Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inooro mĩaraho. Meharĩria mothe ma kũnyita ũgeni kĩgomano kĩa ũcenjia wa rĩera nĩ mainĩkĩrĩru. Niĩ ndirarĩ toro na ndirarĩ wa kũhĩra nyũmba na ciana ciakwa ciothe. Niona nĩ gwĩtwo ndĩretirwo ndĩ nyũmba. Ũguo hana ũguo rĩ, ũguo noguo ndĩ. Gũtirĩ ũndũ tũhana ũndũ ũngĩ. Bamĩrĩ itanyihĩire 20 kũrwo nĩ ũikaro thutha wa nyũmba ciao kũmunda mwaki Limuru. Ithuĩ tũtihũraga nguo tũkanĩka nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Ciana citũ igĩthiĩ cukuru no tũciumagaririe na iratũ igĩrĩ kwa sata rĩu kwaura tũtiũĩ tũgwĩka atĩa. Mũingĩ wa kĩrĩma Kajiado ya rũgongo gũtetia ũthũkangu wa barabara ya gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngong'u. Ũthiĩ ũgethe market no tũtigetherwo market nĩ mũndũ ũgũtũĩrio nĩwe watũninire mena KBC. Na arĩmi a kahũa gĩthĩ-inĩ gĩa Gatagua Mũgoiri gũtetia mogarũrũku marĩa mendekithĩtio ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa kũnyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩa ndoka nĩgetha tũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho. Ningĩ kwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, na rĩu tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ kĩgomano kĩa marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa meharĩrĩria mothe ma kĩgomano kĩa marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũmwe na ũgarũrũku wa rĩera kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ marĩku. Makĩria ma andũ 9,000 nĩ makinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ na merĩgĩrĩirwo gũthugunda njĩra cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. President William Ruto nĩ hĩndĩ aratongoria mũcemanio wa mbere wa kĩgomano gĩkĩ. Reke tũkinye mwena ũcio tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. Mwiroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokia kũu mwena wa KICC wona President William Ruto ambĩrĩria gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri yake. No tũgĩthiĩ na mbere, aikari a itũra rĩa Kĩrĩma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado nĩ marateta kumana na gũthũka kwa barabara ya itũra rĩao ĩrĩa nĩyo yerekeire rĩingĩrĩro-inĩ rĩa irĩma cia Ngong'u. Marauga thengia wa gũkorwo thirikari nĩ ĩthondekaga mbeca nyingĩ kuma na ũgendi irĩma-inĩ ici, mationete mũthenya ona ũmwe gĩcunjĩ kĩa mbeca ici icokaga na thutha gũthondeka barabara ĩno ĩrĩa rĩu ĩiyũrĩte marima ũndũ ũmwe na rũkũngũ rũingĩ, na rĩrĩa kwaura ndĩgerekaga nĩ ndoro. Wangũi wa Mwangi nĩ ũrakinya mateta maya. Barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 2 kuma taũni-inĩ ya Ngong'u nĩyo rĩingĩrĩro rĩa irĩma cia Ngong'u iria nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na nĩyo rĩu ĩtuĩkĩte maithori kũrĩa aikari a itũra rĩa Kĩrĩma kũrĩa hĩtũkĩire. Bara ĩno nĩ ithuĩ tũthondekete kuma hingo ya Saitoti, tũgĩthondeka na mbeca cia CDF, tũkĩmĩ-open, tũkĩmĩthondeka ĩgĩtuĩka barabara njega. Rĩrĩa Kenjeni yacokire gĩũke gĩthũkia, Kenjeni tũkĩaria nao magĩthondeka. Kuma hĩndĩ ĩyo ndĩrĩa yacoka kũhutio nĩ mũndũ ũngĩ. Ithuĩ tũtihũraga nguo tũkanĩka nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Ciana citũ igĩthiĩ cukuru no tũciumagaririe na iratũ igĩrĩ kwa sata rĩu kwaura tũtiũĩ tũgwĩka atĩa. Mbura ĩrĩa ĩkura tũtiũĩ kũrĩa tũkũroria ciana no itigire gũthiĩ cukuru tondũ tũmaumagaragia na iratũ igĩrĩ. Airĩtu aitũ magĩthiĩ mawĩra rũcinĩ tũmaumagaragia na iratũ igĩrĩ. Hamwe na ũgendi irĩma-inĩ ici cia Ngong'u no kũrĩ na ceceni ingĩ cia bata ta ĩrĩa ya mĩtambo ya gũthondeka thitima cia rũhuho ya kambuni ya Kengen, aikari makĩũria kĩrĩa kĩngĩtũma thirikari ĩrekererie barabara ĩno ĩikare na thoni ta ici. Tindĩ CSR ĩkaga haha, ithuĩ tuonaga magĩthiĩ makarogota mbeca harĩa magoka magaikũrũka. Ona ta rĩu igĩkinya 6 haha nĩ ũkuona Land Rover yao yambatĩte harĩa. Every weekend andũ arĩa makoragwo mambatĩte haha ona ndigwĩciria barabara ĩrĩa main one ya Ngong'u nĩ ĩkoragwo na transport heavy ta kabarabara gaka. Ũngĩka mathabu ya mahĩndĩ ya corona, kĩrĩma gĩkĩ gĩaingĩraga ngari millions of millions, kinya magekĩra jam kuma police station kinya harĩa mararĩhĩria mbia icio.
no hatiri ritani matuneaga kana gutwira wi forward ya uhoro wa barabara iriku ino na nio machangite muno barabara ino guthuka tondu ni magi gukorwo makimimaintain na bicio moya handu hau. Kuma ruhonge rwa mititu kambuni ya Kengen o nginya atongoria aria athure gutire wabici ya ikari ya itura riri mataringaringite magetha uteithio no kiria maturiire ni ciraniro itarahinga. Na barabara yo thukite na ngina idadi ya watari aria marakoragwo magicera irima-ini cia Ngong'u ni macokete thi na namba he namba iria irakoragwo guku tondu matirenda guthukangia ngari ciao ciroka cigathukangira guku. It's a very nice place, but now it's discouraging people from coming also, especially because of the poor condition of the road. Afitha murugamiriri wa ceceni ya ruhonge rwa mititu guku irima-ini ici cia Ngong'u augitio na makiunganagia besha matire na hinya wa guthondeka barabara ino imwe kwa imwe, no akauga ni uhoro uri mubango-ini na ni twikite what we call budgeting ya bara ino ya kuingira Ngong'u tiga tu no uria location ndiri rambiria ku flow, but the pipeline ni guthondekwo ni KFS after agreement na rural roads. Aikari a guku kirima maugite ikinya ria na ihenya ringiaga kuoyo ni mehariirie kuoya mathige ona kana kuhinga barabara ino biu wakorwo gwikaguo nikuo gugutuma makaya mao maiguo. Ni tukwenja mitaro kana tuguithie miti ni tukaite miaka mingi muno athuri aitu matonyete maobici mothe gutire obici matathiite riu ni tukinyite muico. Muingi ungiuga ni wa block bara ino ona KFS ni ko lose revenue because we collect money tondu ino ni main gate itu ya kuingira na ku access forest, which is a recreation park. It has got a lot of things that attracts people. Niodo aginya hiking na picnics, prayers and all these things. Niä kä rä a ingä hoya må ingä nä matuä patient. Guoya munene uria mari naguo ni kuria marigeraga wakorwo mbura iria irathitwo kura ya muniko igukorerera barabara ino itathondeketwo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Family 20 kuma itura ria Farmers Limuru matigetwo matari na wikaro na biacara ciao guthira thutha wa nene cia mwaki gucina nyumba ciao utuko wa gukia umuthi. Kihumo kia mwaki uyu gikienjagirwo aria matungitwo ni hathara ino ni makaire andu a wendi mwega kumakuatha na njira ya kumahe uraro irio o ndumwe na indo ingi cia mahuthiro. Charles Gikuga wa Kariuki niaru kire mwena ucio na agatuhariria riboti ino. Mwaki uyu uria ucinire nyumba makiria ma 20 itura-ini ria Farmers Limuru urerikana wanjiririe nyumba-ini imwe ta thaa thita cia utuku na wacoka gutamba na gutiga nyumba ingi 15 ihite. Turari toro turaigua mbu turagiuka kuoria mwaki na riria turogire turagikora mwaki ni munene na turakianjiria kuga mbu niguo andu moke magiteithia andu. Uniform cia ciana, mafuku, yani gutie kindu oguo hana uguo ri uguo no guo ndi gutire undu tuhana undu ngi tomiona nguo icio mundu imwe mwana imwe ona ciana ciraimire stari iratu tondu ni turapanikire so kira mundu arotire guthara no mwana aumite athiete. Ona gutuika gutire kindu kihotire gutharwo thiini wa nyumba ici ngari cia mwaki irerikana gukinya na ihenya na kuhota kuhoria thengia yaguo gwakiririo ni mituthuko ya mitungi ya gasi na thitima. Ni turakenire muno ni respondire no roka koro ndi no in fact utikido togero erereire ona matigani mamurona gukuri matingironekana hamwe na biacara iria iheire mutino-ini uyu ni nduka imwe ya guthondeka indo cia mbao na mburi cia murimi uria urarithagia mburi cia gukama. Mburi inyanya ni cio ithano ni cio irahireire nyumba ndire kindu ni ndirahoya uteithio Kihumo kio ni kiramenyekire raumire ku ni ndirari toro na ndirari wa kuhira nyumba na ciana ciakwa ciothe niona ni gwito ndiretirwo ndi nyumba. Riu atongoria guku marenda thirikari kuiga keheri-ini kigina gia guteithagia aria matungwo ni ugwati na kumahura njeki. Koguo no hoe thirikari itutengere mbeca cia emergency ati muhuri wa biashara angihirwo thirikari ni irahota kumusupport
na akahota kurugama ringi tondu ingi ni maheagirwo na magatuika gucoka gicagi na angi mathina mao ma miturire makambia hau. Kihumo kia mwaki uyu gitiri kiramenyeka, no borithi ni manjiriirie uthuthuria guku mibango ikiarirwo ya uria aria matungitwo ni mutino uyu meguteithio na nguo na gwa guikara. Gutire mabuku matire na uniform ni turaho uteithio ro thirikari ngihota gwikira andu aya ituteithiririe tu tondu ithu onugo rari muhoko witu icio cirari indo cia maitu. Kuongerereka kwa mogwati ta maya ma miaki nikuo kuratuma muingi kuria thirikari kugia na kigina gia guthara mogwati niguo aria matigwo magitara hathara makahurwo njeki ya kwanjia uturo hindi ingi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Farmers Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kũngĩ kuo rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa. Arĩmi a gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Gatagwa wadi-inĩ ya Mũgoiri Kĩharũ nĩ mamenereirie mamwe ma mogarũrũku macio, na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, arĩmi aya maugĩte ũrĩmi wa kahũa waya gũcoka harĩa warĩ mĩaka ya tene kwaga kũgathĩkwo mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Mogarũrũku maria mendekithĩtio rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kahũa, arĩmi merĩgĩrĩire atĩ nĩ makahatũra rũhonge rũrũ makinyanĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩndĩ mwena ũngĩ mwaho wa arĩmi marauga rwaya kũhinyĩrĩrĩka makĩria mangĩaga gũkinyanĩrio ũrĩa gũbatiĩ. Arĩmi a kahũa gĩthĩi gĩa Gatagwa mwena wa Kĩharũ marauga matikenetio nĩ mamwe ma mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ. Kahũa gaitũ rĩ kũrĩa karathiaga rĩ nĩtwambe twendie kuo nigetha moka maroneka mahata guothe rĩ tũkorwo nĩ twakena. Marorota thirikari nĩ kwendekithia kahũa gothe gakaneanagwo kwa union kana new KPCU, no arĩmi aya marauga honge ici nĩcio ciakagũithirie na gĩko gĩkĩ no ta gĩa kũhe ngarĩ kũrerere. Tũtigetĩkire gũcoka na kũu, mwĩtĩkire tũikare na tũnyite raini ha na chairman harĩa ũkuona tũkwendia kahũa gaitũ okorwo nĩ ndege kũingĩra ũgethe market rũraya ũthiĩ ũgethe market no tũtigetherwo market nĩ mũndũ ũgũtwo union nĩwe watũninire mena KPCU. Marendekithia ithĩi na thothaitĩ ikoragwo na wĩyathi wa kwĩyethagĩra thoko kũrĩ arĩa marĩgũraga kahũa kao goro. Angĩhota kahũa bora angĩgũra matandatu ithuĩ nĩ kahũa bo no tũtiketha atĩ mũndũ ũkuoya kahũa na ndarĩ na mũgũri. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra iheo kuona gĩthĩi gĩkĩ nĩkĩo gĩatongoretie mwaka wa 2021 na mwaka wa 2022 amu kĩarĩhaga arĩmi na ciringi 100 rĩa 10 harĩ o kiro ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wao na Hashon Chege aratarĩria. Mwaka ũcio makĩongerera kiro biũ magĩtua kiro 474 na onaguo thogora nĩ wacokire ũkĩrũga piũ tondũ twamarĩhire na ciringi 100 rĩa 10 na cio mbũni tũkĩmahe na 167. Fertilizer nĩ tũramĩbatara ĩrehwo hakuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgoiri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩagĩte na mweke wa kunanĩra njũng'wa na aikari a Mathira icera-inĩ ĩrĩa ke mwena ũcio kumathakĩra thimo na oho agacerera atatawe. Gachagua augĩte Gladys Gathoni ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 95 nĩ wa mwanya mũno harĩwe na no ta nyina mũmũciari. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Arĩ ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo wake rĩrĩa arĩ Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, o rĩngĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ athiĩte icora kana woko ya kũnogora mwĩrĩ agĩtuĩkania matũra matiganĩte mwena wa Mathira. Makĩria na kũnogora mwĩrĩ, mũnini wa President akoretwo akĩhũthĩra icora rĩrĩ kwaranĩria na mũingĩ na njĩra ya hakuhĩ, amwe ao arĩa makũranĩire nake magĩtereta ciĩgiĩ ũnyinyi na wĩthĩ wao. Na wangĩ makĩhũthĩra mweke ũyũ kwĩitũrũra mathĩna marĩa marĩ namo. Oho Rigathi Gachagua nĩ ageneire tatawe Gladys Gathoni, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 95, icera-inĩ rĩrĩa atarĩirie ta rĩa kũmatha kĩrathimo. Atekũhitha gĩkeno gĩake, tatawe Rigathi akĩmwamũkĩra na gĩkeno na kũmũtuga na ngagũro na makagĩa na mweke wa kũrĩa kĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.
Kuma kuu mathira tukwamba twikirio hanini tu no ndugathie haraya turi na mangi maingi. Kwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Mawakiri kuma bururi wa Ngema ni mombete na kuruguria ngwataniro yao ya kuruira ihoto cia muingi o hamwe na kwenjera ihoto cia unduire wa Mugikuyu. Ngwataniro ino ya mawakiri ya Ngema Watho Association eguciriirie mawakiri a gitaru kia Mount Kenya na iranyitithania ataramu othe aria mohigireire watho-ini kuma gitaru giki. Mamwe ma maria egukorwo igikirira ni hamwe na kurugamirira muingi maundu-ini megie watho oro hamwe na kuhe arutwo a watho mweke na mwerekera wa gukinyaniria ihoto cia muingi. Na ni society ya mawakiri akuma Gikuyu, Embu na Meru na tunyitanite nigetha turore welfare andu aitu, turore maundu ma our communities. Kaundu kangi tukwenda na kutukenere ni culture itu na ruthiomi rwitu na andu matigetigire gukenera unduire witu na maundu maria mega ma unduire tukorwo tukimaiga nigetha micii itu nayo ikirugame na noguo niguo haratuma Ngema Watho one huthira ritwa riu ria Ngema nigetha tukiume na Ugikuyu witu na Uembu witu na Umeru witu na unduire witu korwo ukirorwo maundu-ini macio. Na andu a Murang'a no mamwire riria kwari kanjo ya Murang'a gwatuikaga kamuingi koyaga ndiri na nyumba itari ndundu ihuragwo na njuguma imwe. Maundu ingiuga guku wa undu wa mwicio ingiuga ni ati tukite guku guteithia andu aitu ruriri, andu a Meru, andu a Embu na Gikuyu. Na to acio tu ni turutaga wira nacio angi ndagweta akuma mene ngi. Tutire na bata no teti, tutire wa kiama kimwe kana kingi. Wira witu ni ugutwagweta guteithia andu witu na ugira twinaguo wa githomo kia watho. Muingi na atongoria kuma Ngema ni matetetie ministry ya githomo ni kwaga kwambatiria gikiro thukuru wa kothi cia moko wa Michuki nginyagia gikiro kia national, makiuga ino ni imwe ya thukuru iria ikoretwo ciikuranire hari kuheana morutani kuri mbeu njithi. Maugite thukuru uyu uri na mugunda munene na arutwo aingi kuma kona ciothe cia bururi na uguo ni wabatie kwambatirio ikiro. Riu aikari makihoya president udumwe na minister wa githomo kuingirira niguo matigirire thukuru uyu ni wambatirio ikiro ta uria kweranirwo. Victor Kinuthia ari na uhoro makiria. Miaka makiria ma 60 kuma cukuru uyu wa kothi cia moko wa Michuki wambiriria. Aciari, arutwo na muingi makiuga makoretwo na itanya ati cukuru uyu ni ukwambatirio ikiro cia kibururi niyo national. Ithui turari na high hopes ati Michuki Technical ni imwe ya cukuru iria guconsidered number 1 in Kenya gutuika national polytechnic. Riu twagite kumiona ati ni imwe ya iria irathondekirwo ni thirikari tuike national polytechnic no tukaigua uru. No riu magitetia ministry ya githomo ni kwaga kwambatiria cukuru uyu gikiro. Mubunge wa Ngema Peter Kihungi akiuga cukuru uyu wina mugunda munene na macini cia guthoma nyingi gukira cukuru imwe cia kothi cia moko. Icio ya mugunda tandu a Ngema tutingitikira gwitikira tutingitikira kuiguithio nayo. Muingi uria umite matura maria makuhiriirie cukuru uyu ugite ukoretwo cangeire hanene hari gukura kwa utonga wa kaunti ino makiria kumana na namba nene ya arutwo. Andu aingi muno makiarikite guku mawira thiini wa cukuru ino akoni guthambia akoni kuruga akoni uhoro wa gugithomithia nginya ciana na akoni uhoro wa biashara. Riu marahoya president William Ruto na munini wa Rigathi Gachagua hamwe na minister wa githomo kuingirira na gutigirira cukuru uyu no ambatirio ikiro niguo heane mathomo ma ndanduku makiria. Iribotera Inooro TV kuma Ngema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thirikari ya kaunti ya Kakamega ni ruguritie mubango wa guteithiriria aria matari na uhoti kuria yakite nyumba 360 cia guteithia andu aria matari na uhoti kaunti-ini ino. Nyumba ici ciakitwo thiini wa wodi 60 iria ire kaunti-ini ino, o wodi egiakwo nyumba 6. Wanjiru wa Marofu ari na riboti makiria.
Thirikari ya kaunti ya Kakamega ni yakite nyumba 360 kuri muingi uria utari na uhoti kaunti-ini ino, kuria thiini wa wadi 60 makite nyumba 6 kuri o wadi, na aria makirwo nyumba ici ni mahetwo indo ta mirengeti na godoro, na o mundu akanengerwo ciringi 2,000. CEC wa mathako na unduire akiuga ni makite matangi niguo kumateithiriria kuiga mae. Na tunaweka tangi la maji ili wale ambao wanaishi katika nyumba hizo wasiweze pia kuhangaika na masuala ya maji. Your Excellency, pia vile tumenunua blanketi 720. Kila mmoja ambaye amejengewa nyumba atapata blanketi 2 na pia vile atapata mattress 1. Gavana wa kaunti ino Fernandes Barasa augite mubango uyu wa gwakira andu aria matari na uhoti nyumba urikoragwo rio wa mwaka, akiuga miaka 5 iguka ni megukorwo mongereire namba ya aria mariakagirwo nyumba icio wadi. Oho Gavana Barasa ni oretie muingi uyu kuyandikithia mubango-ini wa kazi mashinani uria uranjiriria mweri turorete niguo kuhota kwirugamirira muturire-ini. Kazi mashinani ambayo tumetangaza kuanzia mwezi ujao, wale wote ambao watafanikiwa kupata hiyo nafasi ni wale ambao wajiwezi, mama wajane na wale ambao wajiwezi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiru wa Marofo. Atongoria a ikamba-ini mathiete na mbere na kuhinyiririo marimire urumwe wao niguo kuhatura gicigo giki na gugikinyiria tabarira cia uthii wa na mbere na njira huthu. Atongoria matiganite thirikari-ini aria athure na aria matari athure makoretwo magitabanio mishemanio ya ikundi itiganite kaunti-ini cia ikamba-ini kuhunjia ndumiriri ino. Wangari wa Gitiha no uratariria. Urumwe wa ikamba-ini ni ndereti ukoretwo ikiaririo ni atongoria a mwena ucio aria makoretwo magikuruhania muingi mishemanio-ini itiganite gucira ciigie maria mahutagia gicigo kia ikamba-ini. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti augite ndari na thina o wothe kuruta wira na thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga ni anyitite ugeni President William Ruto thiini wa kaunti ya Machakos, kona wabata ihinda riri ni kurehera gicigo giki uthii wa na mbere. With the national government, we are working together very well. With the national government, I don't have a problem with President Ruto. He has come to my place all the time, and you see me welcoming him. My party leader, Kalonzo Musyoka, I want to thank him for the talks that he's continuing with at the national government. Kiere hindi ya mathiko ma Gideon Kavu uria wari MCA wa tene wa wodi ya Mumbuini ya Rugongo, munini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi augite hari na bata munene wa kureha hamwe muingi no utongoria wa icigo cia ukamba-ini kwaragia na rurio rumwe. I wish we can work as a team, and that is possible. We work as a team so that hawa watasaidika. Minister wa maudu ma nja ya bururi Alfred Mutua augite ati President Ruto ni ehotorete kuhurana na ungumania bururi-ini na njira ino kuri na kioneki gia bururi kugacira na ugo gicigo kia ikamba-ini gitibati kuriganira bururi ugikura. Rais wetu William Ruto amesema hataki ufisadi katika nchi yetu ya Kenya. Hatuna hela za kutosha, tuna mikopo mingi ya kulipa, watu wanatolezwa ushuru mwingi, hatuna pesa za kutosha. Na akaambia wafisadi ya kwamba wana mambo mangapi? Wana mambo matatu. Na mimi nataka kumsaidia rais wetu kusema kwa haya mambo matatu mimi nitakusaidia. Wale wafisadi wanaotaka kuhama, mimi nitawasaidia wapate passport na visa ya upesi wahame. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wangari wa Gitiha. Mubunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda ni oretie thirikari gutigirira ni arekereria mbeca cia mathukuru ihinda-ini riria riagirire niguo arutani magatiga gukorwo na ihinda iritu tamu ikiambiriria. Muhanda aretio thutha wa gucera macukuru-ini matiganite kaunti-ini iyo makaya ma arutani ari wagi wa mbeca, undu uria utumite thukuru imwe gukorwo na unyihu wa indo ta irathi odumwe na cioro. Oho no arenda ministry ya githomo itigirire arutwo a airetu ni marona tauro cia utheru na uhuthu.
Hatujapokea sanitary towels zote kutoka kwa national government. I was even wondering, sasa nitatoa wapi sanitary towels za term 3? Kwa maana nimetembea kwa mashule mingi sana hapa Kakamega. Shule mingi hawana choo. And choo is a basic need. Mimi naomba serikali waangalie mashule zote na wajenge machoo. Na pia mimi naomba ofisi ya mbunge ifanye audit ya mashule za Shinyalu na waone vile wanaweza kusaidiana hata mambo ya choo na mambo ya classes. Na mwiroreri nĩ tũgũgũtarĩirie nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ciĩgiĩ kĩgomano kĩa marĩa matũrigicĩirie na meharĩrĩria mothe ma kĩgomano kĩa marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũmwe na ũgarũrũku wa rĩera kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ marĩku. Makĩria ma andũ 9,000 nĩ makinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ merĩgĩrĩirwo gũthugunda njĩra cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa hamwe na arĩa mekinyĩtie nĩ President William Ruto nigetha tuthikiririe maria marathi na mbere. First, appreciate your presence today and the fact that you promised and you fulfilled your promise of coming to engage with young people across our continent. And when you mentioned this, we did gather a very huge number of questions from our young people across the continent, and we were able to also pick a few of them that will be answered in this session. And also, we know that if you have some more time, we'll be able to pick more questions from the audience as well. So I will want to begin with the first question. We've received questions from all over Africa. And the first question is from Lesotho in the house. We have Molay, wherever you are. I'll kindly request you to take the mic and pick the first question. Hello. Good afternoon, everybody. All protocol observed. My name is Mudie Mafandiri. I'm from Lesotho and also with the COP28 International Youth Climate Delegate Program. My question for His Excellency today is, in the African context, what would you say are the right ways to spur solutions for rapid economic growth that are embedded in sustainability? Thank you. Thank you so much. We'll take the second question, and then Your Excellency will respond to the first two questions. And the second question is from Kenya. Do we have Ivy in the house? Thank you so much. First of all, Your Excellency, congratulations for hosting the Africa Climate Summit 2023. Indeed, it is the time for Africa. Your Excellency, my question is, being a champion in the agricultural sector and also the green economy at large, what strategies have you endured in your chicken farming for the past 20 years that you can actually share with us those strategies that are in line with the climate challenges that we're dealing with? And how would you advise the young people who are trying to enter into chicken farming? What is it that we can do to be like you someday? Thank you very much. Let me first disclose that we had said that you would send me the questions in advance, which you did not. Yeah, we wanted it to be organic. But let me say how proud I am that sitting here and listening to you guys and listening to the items that you have spoken to in your declaration, it gives me confidence that the future is secure in your hands. I am truly, truly confident. I am also encouraged that the young people of our continent are stepping forward boldly to say we don't want to be bystanders. We do not want to be attendees of conferences and ushers in places. We want to participate. We have ideas, we have suggestions, we have positions that we can, perspectives that we can present on the one single challenge that faces humanity and that threatens our future. And the young people being the greatest stakeholders of that future, you are rightly in place
to make suggestions about this existential threat that affects not just our present, but also threatens our future, where you are the greatest stakeholders. My good girl from Lesotho has asked me, what are the things that we should be doing in a way that also makes sure that our climate is sustainable? Let me give you maybe 3 perspectives. Agriculture and food production. That is a space where we not only have competitive advantage in Africa, but it is a space that we have great opportunity to create jobs, to create enterprise, and to create wealth. My good brother Adesina will tell you that 65% of the world's arable uncultivated land is in this continent. It presents one of the biggest opportunities for us as a continent to double our cereal production, to deal with the challenge of hunger, but to also use it to drive agro-processing, value addition, manufacturing that would then create jobs for our young population in our continent. And we are very proud that of the 1.4 billion people in this continent, our median age is at 19, meaning that this continent has the largest number of young people anywhere on the globe. And these young people need jobs. And we have the resources and the opportunities to do it. So, as we are doing in Kenya, we are investing in the space around agriculture. You've heard my sister from Kenya saying that it is one of the areas that I am pushing real hard, because I can see opportunity, not just for us as a country to be food secure, but I also can see opportunity for creating jobs. They will tell you in Kenya that we are now expanding markets. We are expanding county aggregation and industrial parks, where we want to use our agricultural produce to create value, to create jobs in the agricultural industrial parks, to create value through value addition and agro-processing and manufacturing that would not only enhance incomes for our farmers, but create opportunities for employment for our young people, create opportunities for enterprise in agricultural products, and also create opportunities for export. I'm just giving you one example. Second example. Ucio ni President William Ruto akiaria kuria mwena wa KICC kigomano-ini kia ucenjia wa riera kiria gigakorwo gikiambiriria muthenya wa rucio tariki 4 nginyagia tariki 6 kiumia giki, na maria mothe megukorwo makiariririo kuu ukumamukira guku kwa Inooro TV. Tugithie na mbere na mohoro maitu. Muikariri giti wa kiama kia ODM John Badi niokirire thirikari ni kiria augite ni guthie na mbere na kuhinyiriria muingi na gukama kiria kinini gitigaririire mihuko ya muingi riri thogora wa muturire uthiete na mbere na kwambatira. Badi augite riri ni rita ria mbere bururi-ini thogora wa githomo kia university wambatirite, akiuga ino ni njira imwe ya gucokia githomo na thutha. Wangari Maria wa Muigana ari na ripoti ino. There is total problem in this country. Then someone comes to tell you that you should follow UDA. What has UDA done in Yatike? From last year, 1 year is gone. My friend, we have only 2 years of work. The third one, we are setting the campaign from now. The fourth year, we are setting campaigns. When will they deliver services? So this issue of allowing propaganda and allowing someone, one individual, because of his selfish interest, to come and mislead our people, let us stop it. Let me tell you, without Raila Amolo Odinga, today, I know Ruto's character very well.
I have served with him in parliament. I know him. The person who can scare Ruto a bit is Raila Odinga. The person who can bring Ruto to order is Raila Odinga. Nobody else. Let nobody cheat you. I have no capacity. Let us support ODM as a political party. That is the party which stands for social democracy. Now look, on university education. University education has been affordable in this country. More affordable than even high school education. Today, because of Kenya Kwanza government and mismanagement and lack of interest, the welfare of wananchi, university education has become unaffordable, and only people who can afford will now acquire education. Aruto ni moritio kwiyukia mitugo miega mahinda-ini maria marathoma niguo makahota gukinyaniria cioneki ciao. Gikundi kimwe kia athomi na ataramu mwena wa Nyahururu maugite andu ethi ni magomeirwo ni thoni nyingi ta uhuthiri wa dawa cia kurevya na njohi, undu uria utumaga aingi ao mate mwihoko wa rucio. Peter Mwangi ni aratariria. Gwikira kio mathomo-ini, kuyukia wigiriki na migendere miega nimo maundu maria arutwo marahinyiririo kuhimbiria itemi-ini ria kugia na muthingi murumu muturire-ini wao. Athomi na ataramu kuma ikundi itiganite maugite arutwo mari na mitugo miega ni mahotaga ona kwiyatha matekurumirwo ni arutani ona kana aciari ao. Maundu maingi mari kuo ta maundu ma dawa, mahuthiri wa dawa, maundu ma mitugo itari miega itari tikirika mitugo-ini itu ya unduire, na niguo maundu maya tukorwo tukimacenjia kana tukimaririria no kwariria ciana ici no kumaririkania maita maingĩ niguo makorwo nao makigeria gukinyukia njira iria ciagirire. Makiaria hindi ya gukinyaniria tabarira ya gutara arutwo thukuru-ini wa secondary wa Ndururi mwena wa Nyahururu, murugamiriri wa gikundi kia Daughters of Africa Foundation Grace Gitonga na munini wa murugamiriri wa thukuru ucio Grace Ndiritu maugite bata wa kugia na cikaro ta ici ni guteithia arutwo kwimenya na kumanora niguo makahota gwitiria moritu maria magomeire andu ethi. Umuthi tuhota kiria kuteithia airetu na tauro cio theru na o imwana ni mahota kwamukira mathabuni na ungirora hari undu umwe uria tukwamba tukumaragiria umohoro wa theru, health and hygiene ni uguo niwe tukumaragiria discipline na githomo citwaranaga hamwe. Ugitwiria muno wane cukuru ire itaina ciana cia discipline matikaga wega. Ugitwiria wane cukuru ire ina ciana discipline muno higo ciothe makomagika wega. Koguo kiundu giki gakwariria ciana ni giteithagia. No moritie ona athomi na ataramu gucokia makinya na thutha kuria mathomagira niguo makahota gutara arutwo bata wa gwikira kio mathomo-ini, makiuga na njira ino arutwo ni magiaga na mweke mwega wa kugia na mihiano mangirigithania nayo. Tuturie nginya mentors aria angi mekuja no matu join niguo mahote guthie na mbere na horo cio wa kwariria ciana cigie na mitugo miega oko ni utheru na kuri uguo ni ukwantwa ka bururi uria wagiriire na mwana ni amenya ati ngirikia cukuru ni njagire guthie na mitugo ehana uguo tondu ngwicia age ta eno ni umeharia ka stage ka adolescence, so ni ukoraga like no ma twarithio uru na ihenya. Kahinda-ini ro kau arutwo a thukuru ucio ni maramukirite tauro cia utheru na indo ingi cia bata cia kumateithiriria kuiga utheru. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Nitwacokereria na riu tuthie iharo-ini. Igerio-ini ria kurua na njohi cia ibango na dawa cia kurevya kaunti-ini ya Meru, aikari a itura ria Nyaki matabanitie mathako maria marauga ni maguteithiriria hari guthara andu ethi kuma thina-ini uyu. Oho andu ethi ni moritie thirikari ya kaunti ya Meru gwikirira kuonia andu ethi bata wa kothi cia moko, kuhe aingi mweke wa gutuma menyitirire handu muturire-ini. Waithira wa Duati ena riboti makiria. Thoko-ini ya Thora imenti ya Rugongo kaunti-ini ya Meru ni kwa andu ethi magomanite na gutabania mahenya maya maria marirwo ni aikari a mwena uyu iri ta njira ya gukura andu ethi migendere-ini iria itagiriire ta unyui wa njohi cia ndugugio na uhuthiri wa dawa cia kurevya. Tukafikiria how to bond with the youth. Tukaona sana the boy child ametengwa, lakini tukasema tuwezi deal na boy child peke yake, tutenge girl child vile wa girl child walitenga boy child.
so tukaamua kuwaleta wote pamoja. We need to elevate them at the same time wote, tusiache wengine nyuma. Tukaona let's start with the simplest of them all, tukaamua kuanza na athletics. Atongoria arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte mĩhang'o ĩno ĩbatiĩ gũtabanio kaingĩ, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ andũ ethĩ, makĩũria thirikari ya kaunti ya Meru gwĩkĩrĩra tabarĩra nyingĩ iria ikũmaguna ta kothi cia moko, oro hamwe na kũhingũra mĩeke ya mawĩra, kuona aingĩ ao moragĩra njohi-inĩ nĩ kwaga mawĩra. We know that alcoholism has been rampant within the population, especially the youth populace. We know we have problems with the depression among the youth, and we know such an event that brings together youth from all across the corners. We have an opportunity to talk to them. We have experts that will speak to them, and at the end of the day, this is not just a sporting event. Unajua sasa vile tumeanza kukimbia ile challenge yenye tumepata, wengine wameanza kusema wataacha pombe, waache miraa, na hizo madragi zote waache. So tunashukuru mheshimiwa na tunaomba gavana wetu through our MCA aweze kumpiga support ndio next time sasa, kwa sababu kuna wenye hawana talanta ya kukimbia lakini unapata kwa football wako na hiyo uwezo. Ningependa tuendelee kutoka hapa, tuendelee huko juu ili vijana wapate nafasi nyingi kama sisi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Kũgena kwa timu ya Gor Mahia ĩrĩa nĩyo ngũthi gĩkombe-inĩ kĩa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL nĩhotete mbĩtĩka ciayo cia mbere macindano-inĩ ma mwaka ũyũ ma Kenya Premier League. Ũũ nĩ thutha wa kĩrabu gĩkĩ kũhota kĩrabu kĩa Ulinzi Stars na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ, bao ĩrĩa ĩingĩrĩtio nĩ mũthaki Kevin Juma na kuongerera timu ĩno pointi 3 na rĩu ĩkĩhingia pointi 4 na kũrũgamĩra itari-inĩ rĩa namba 2 hamwe na timu ya Posta Rangers, Nzoia Sugar na Tusker FC. I think our main undoing today has been sharpness in our attacking third. We created a few opportunities, but we were not able to fully utilize those particular opportunities. So that's my area of concern heading into this FIFA break and, of course, starting preparations for the next match against Bandari in Mombasa. It's very good. Playing Ulinzi is never easy. We know, especially the away game, is always going to be a fight. You know, last season we drew this game 1-1 away to Ulinzi, and we came in. You know, there was 14 games last year. We didn't pick up maximum points, and we said, can we take those draws, turn them into wins? Can we take the losses, turn them into at least draws? So today's one of those days. Last year it was a point, this year it's 3 points. It was a tough game, you know. Na ũguo nĩguo bũrũri wĩikarĩte gũkinyeria ihinda rĩrĩ na mangĩ na njĩra ndaya nona ciahanda thaa ĩmwe o ũndũ ũmwe na thaa 3 na ndũkariganĩrwo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Gĩa na mĩaraho mĩega, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.